maragwa twi thayo no marigo turaria maraya mana kibau te maraya mana kibau rugo wendagio ti muigana wa irigo ni wira uria irigo riu riraruta no raruta wira nario ona muiko muno muiko waku menye kuhuthira gwakwa no thianga makorwo makiendia guoya ya munene Ciro utakagwo macuru ucio ndakagwo macuru ona kiye kwigwa ndakwendia guthinda ugikiuria ni kuri ndi tuigananaga turenda kumenya thina ucio umaga ku, is it genetic is it near environment kana niki gitumaga kana ringi ni muheanire kana ni muigire na muhiuririe wario Diko ici turabahe horo kiumburo mundu ikare na horo karma ni riri it's nature's payback yani ni thigi gucokeria yeah karma is really it's a beach actually it's a beach Nona tugitu tutairuga tugithii na thuria matete micii yao in the next few years ni ukaigua huko magiturira mitandao-ini ati ni maiyirwo athuri airitu a thukuru so aya maiyite athuri nene mako magi complain ao ni maiywo riu yo niyo itagwo karma ugithi kwa mutumia wende we mwanake onake mutumia aku twagathie uko mwanake ngidari kwa mutumia waku Kayo ratwenderia guoya asa magitothorana kura nawe mwena uyu ngi ndi na thina gitangi ndiria gwiti thabu ni gitingithira ndongiuma haha uthii kwi mutumia wikiraga mithi ithatu na dress igiri iguru na giburana kia kiana iki kia kuma 1950 nikio ureka ati nakio urahaja nakio to ko mundu wa wana muno ethanganya uragithia uti na muthuri wene mukaka hura thimu ukahoria matire hadafu na ni muno ya ni mutumia ngura hura thimu tondu hau itorori akoya thimu na nyonge kana eterera hindi ya mureka horo wa gukena mutumia ngwa hure thimu oe thimu na igire mutumia waku aigwe mukimuni that is madness of the highest degree ucoka ujeni ukahiko gia na thayu it is not possible